MCA bunge-inĩ ya Kiambu nimeranĩire kũhĩtũkia mendekithia ma watho wa kũramata na kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa natharĩ nĩguo wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na ũrathiĩ na mbere kũrutwo ũrũgamĩrĩrwo kĩwatho. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke niwe wĩranĩire. The County Assembly of Kiambu wamepitisha sheria ya kwamba zile mambo zote gavana anafanya, kama ni mambo ya kukula shule, kama ni mambo ya zile vitu zote zenye amepanga supply of learning equipments, ndio kusiwahi kuwa na gavana mwenye atakuja aturudishe nyuma. Tumetengeneza sheria ambayo itaentrench hiyo kuhakikisha kwamba hatutarudi nyuma kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. Akiaria hindi ya kurekereria indo iria arutwo aya a natharĩ marĩhũthagĩra marĩ kĩrathi iria nĩ hamwe na mabuku ma kwandĩkĩra, karamu, raba, itĩ na metha, wa matangi eganĩire kũgarũra ũthiũ wa ceceni ici cia natharĩ hamwe na ũtugi ũrĩa arutwo arĩa marathomera cukuru ici maheagwo o mũthenya marĩ kĩrathi. Mathukuru maria tureketie gwaka mathukuru makiria ma 512 muthenya wa umuthi, na twarikia kurekereria indo ici cirathi kuongererwo hari maundu maria mangitwikite makuhe ciana irio, kumahe iria, kumahe ucuru, kumahe matumbi, gwaka mathukuru mau mothe, kumathondekera nginya mutaratara mwega wa uniform na kuhakikisha arimu aitu nimegukorwo magithoma na njira ĩrĩa yagĩrĩire na nigetha irathi citu cithie na mbere na githomo gikorwo kiri kiega kia ciana citu cia ECD. Kugarurwo gwa ceceni ici cia ECDE gukigucĩrĩria aciari aingĩ gũthomithĩria cukuru ici cia thirikari na arĩa marathamĩtie arutwo hao rĩu magĩcicokia. Nĩ ĩrateithia mũno nĩ tondũ mũciari harĩa ararĩ athiĩ agũre mabuku ahote gũtwara mbeca cia itĩhi kana kĩndũ kĩngĩ, garama ĩyo yothe nĩ garamĩirwo nĩ Kiambu County. So nĩ tũteithĩtie na njĩra nene mũno na nĩ tũroiga thengio mũno nĩ tondũ wa mũbango ũyũ. Wona watho ũyũ wa kũramata cukuru cia natharĩ wahĩtũkio nĩ kuga atĩ gavana arĩa marĩathanaga Kiambu no nginyagia makagaya kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra maũndũ maya mothe nĩ matwarithio na mbere hatarĩ gũcerithĩria. Mũgweto mwerũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũrĩa tũraiga roho ndio hiyo nĩ atĩ roho witũ kana roho ndio hiyo nĩ ya wĩra na kuhakikisha ati ino kaunti ya Kiambu ni twamegarura tugikinya mwaka wa 2027 tutirenda mundu orono mwaga kore na kiuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thank you so much Walimuni.